Amukira ngeithi utuko wa tariki 15 mweri wa kana mwaka wa 2025 gatha muno makiria we haria hothe urathie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV ni maingi muno gukorwo ngikumenyithia maria andikite matinda magikumathira na gukuhaririria mutauri bitu na njira ya ciko tuko wa umuthi ni Wangui wa Mwangi ritwa riakwa ni Mubi wa Sheke. Tukirika mohoro-ini maito, Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi na maafitha agiana na kaunti ya Kiambu ni maikirio ngono magikuruhanio na gukorwo mamukirite shiringi bilioni 1.5 matakuhuthira mutaratara wa marihi uria wagiriire. Maafitha IECC nio maikirie ngono kenda aya guku kimandika gia shiringi milioni 12 iria cirakuruhanio na ungumania cikihithurio mucii kwa Wamatangi. No Wamatangi ni ateanirie murugamo uyu wa IECC akiuga ati ni uteti urahurwo thutha wa gukorwo agitungatira muingi wa kaunti ya Kiambu. Kimani wa Ngujiri niwe uratuhingurira na riboti ino. Ihinda rĩa mathaa matanyiheire mana kuma rĩrĩa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akinyirio wabici-inĩ cia Nairobi cia kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania IECC atinda agicokia ciũria ciĩgimaine na ngukumio iria we na maabitha angĩ anana marakuruhanio nacio. IECC kugerera ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Abdi Mohamud yugĩte atĩ Wamatangi na maabitha ake mang'etheirwo nĩ thitango igĩrĩ, hamwe nacio arĩ nĩ ungumania wa ciringi bilioni 1.5 kugerera kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo watho-inĩ ya marĩhi na ningĩ kũhũthĩra wabici yake ũru, maundu maria gavana areganite namo. Ya gavana, watu wanatafuta kwa wananchi kuwafanyia kazi, na wananchi wakikukubali watakuchagua ukuwe gavana. Kabisa. Sio watu kwenda kujificha nyuma ya hawa askari wakiwa hawampendi Wamatangi kwa msimamo yangu na kwa ile kazi mimi nafanya. IECC ningĩ yugĩte atĩ hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩtabanirio kwa gavana mũciĩ mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, shiringi milioni 12 mbeca baribari nĩ ihithũkirio na dora ngiri 13 mbeca cia Amerika no cihithũkirio, mbeca iria cirakuruhanio na ungumania. Ongoing in Kiambu, and each one of them has its own value, and we have recovered substantial amount of money today in our operation, and we are doing the tabulation and looking at the evidence that we have recovered so far. This intimidation is pure political intimidation. Yes. Hakuna kitu ingine. Purely political intimidation. There is no reason why more than 50 police officers can wake up to my office, to my home. No riboti cia gukunyanirwo ciugite ati Wamatangi aragagio ni undu wa uteti uria weyumiririe hindi icera ria President William Ruto kaunti-ini ya Kiambu. Wamatangi akionekana ta etikirikaga ni muingi riria ateti angĩ monekaga gukorwo na ũritũ wa kwamũkĩrwo nĩ mũingĩ. No nake aria na andĩki a mohoro umuthi, Wamatangi augĩte atĩ ũteti noguo ũrahũthĩka kumwagagia. Wakiangalia rekodi yetu wanaona tuko na wananchi na rekodi yetu ni nzuri. Mimi nataka niseme hapa mchana wazi ya kwamba kuna kiongozi mmoja wa kipango ya juu alinipigia simu na tukaongea naye, akaniambia wewe hata ukimaliza miaka hii yako utamaliza kama umepakwa matope sana. Nigukoretwo gukiumira mateta mahinda kwa mahinda megiĩ ungumania thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rungu rwa wathani wa Wamatangi, na mwaka mũthiru gavana ũyũ nĩakuruhanĩtie mateta ma ungumania na gukorwo ategwĩtĩkĩria tũrĩa nĩme gũthũkũma na indo cia mũingĩ. Kũbangĩrwo kinya maheagwo mbeca moke manjikie nja, no nake Ngai akĩrũgama naniĩ na niĩ ngĩrũgama ta wa kahĩĩ, ngĩrega ũhoro ũcio na ngĩmera ndikũinaina. Leo nawe amagĩkĩigua tũgĩkĩnja gũthiĩ njĩra ĩmwe, rĩu mathiĩte magaturura rĩu ndĩronia rĩu ningĩ marathiĩ kũrĩa mbere gũcaria thigari, gũcaria andũ a IECC na rĩa ngeti mũthi mũigĩrĩre Wamatangi igenyo. Ningĩ nĩ gũkoretwo na mageria maita merĩ ma kwenda kũhagũra Wamatangi, na ũteti wa kũmũhagũra ũkoretwo wambatĩrĩtie ũrugarĩ wa kĩũteti kaunti-inĩ ĩno. No Wamatangi augĩte atĩ agũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ona thengia wa uteti ũrĩa ũrahũrwo. Mimi msimamo yangu nilitangaza kutoka pale zamani Kiambu. Nilisema miaka hiyo yote ya kwamba kazi yangu ni ya kutoa wana Kiambu kutoka kwa shida ile tulikuwa nayo, kuchaguliwa wakora, kupatiwa watu wanatuibia.
handu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũrĩ o ciĩgiĩ riboti ĩyo kũrokire ngahĩha nja ya mũciĩ wa gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, aikari makĩregana na igeria rĩa maabitha a EACC rĩa kũmũikia ngono agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na kwagarara watho wa ũgũri wa indo cia mũingĩ. Borithi arĩa megwĩkinyĩtie nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũgeria kweheria mũingĩ ũrĩa ũkwendaga kũhinga barabara na thutha wa Wamatangi gũikio ngono na gũkinyio wabici-inĩ ya EACC. Arũmĩrĩri ake mekinyirie nginya wabici-inĩ ici kũrĩa makomithirie gũikio ngono gwake makiuga nĩ ũteti ũrahũrwo. Ũũ nĩguo gũkũhanaga thome-inĩ kwa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi itũra-inĩ rĩa Kĩbiko Kabete, gĩkundi kĩa aikari makigĩrĩria gũikio ngono gwake nĩ maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC. Gĩcanjama kĩu gĩgĩcũngĩrĩria maabitha a borithi arĩa mauma hamwe na aruna ao kuma EACC kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhurunja mũingĩ ũcio. Hakuna kitu Wamatangi amefanya, hakuna ni maendeleo tu. Unamwona wivu. Nona thengia wa gĩthagathago kĩu, maabitha acio nĩ mahotire gũthiĩ na Wamatangi nginyagia wabici-inĩ nene cia rũhonge rũu kaunti-inĩ ya Nairobi. Nja ya wabici cia EACC Nairobi kũrĩa Wamatangi kũhũngagĩrwo mahũri, arũmĩrĩri ake matinda mambĩte hema makĩina nyĩmbo cia gũthing'ĩrĩria gavana arekererio. Niĩ nginya thaa ici ndĩraikaraga cĩndi-inĩ gatarĩ nginya na riũa na igũa rĩratũcinaga. Gavana atũhete kira kĩndũ, atũhete nginya ngũrũwe. Gavana ũyũ witũ rĩu mũrenda gũtũĩka atĩa? Yani mutirenda yani wenye wafanyi kazi amuwaulizi, lakini gavana wetu ametufanyia kazi, ametujengea hadi shule, ametengenezea watoi shule. Walai tunamchagua 10 fresh, hata kama mumtaki sisi ndio tulimchagua. Nao maabitha a borithi magũikarĩte cemba meharĩirie kũng'ethanĩra na ngahĩha oro ciothe cingĩyumĩririe. No rĩu ta gavana wa Kiambu nĩ kũ-intimidatwo, tũrageria kũ-intimidatwo nĩgetha atĩ rĩu tũtigeke ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ aheanaga ngũrwe tũcui na kĩ ũcio ũtarenda tũheane tũgũrũ na tũcui ambe akĩheane icio njogu arakĩheana. No Wamatangi aheanaga fertilizer, mbembe, tũcui na agatokera modern ECD na andũ ciothe. Mũingĩ ũyũ ugĩte kũrĩ na ũteti ũrathakwo harĩ kwagagio kwa Wamatangi. Sikia amevamiwa kutoka saa 10 asubuhi. Gavana wetu nini amefanya? Ametuletea maendeleo kwa Kiambu. Ametupatia kuku na nini. Wanaanza kuimport kwa ajili ya bure. Hii ni babalik. Watutishia Wamatangi wetu. Hakuna kitu kingine tunataka. Oho ningĩ nĩ makuruhanĩtie gĩko kĩu na ngũrani iria ikoretwo ho gatagatĩ ka gavana Wamatangi na ateti aingĩ arĩa nĩ athiriti a hakuhĩ a mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto. Gavana witũ nĩ arutĩte wĩra, nĩ ateithĩtie ciana citũ, atumia nĩ mahetwo njui, makaheo mbembe, makaheo fertilizer, ona ciana citũ iria atuĩkĩte ciana kĩirorete. Gavana witũ nĩ amateithĩtie na ngũrwe. Rĩu niĩ ndĩ haha ngĩũria president witũ atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ aruta wĩra rĩ, arĩgĩra gwake kĩroko rũcinĩ, mũrenda tũikare tũtekũruta wĩra. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mateteire Wamatangi makiuga atĩ nĩ akoretwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra Kiambu na atĩ gĩko kĩu no gĩtũmi kĩngĩ gĩcũngĩrĩirie ethanwo nake. Tũrekererio gavana witũ agatũrutĩra wĩra, ũmũthĩ nĩ egũthiaga rĩa vai kũhe atumia njui na mbembe na fertilizer. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ, akiuga kũrĩ na njama ya kũmũruta muoyo. Ũhĩtũkĩra irũa rĩrĩa arekereirie, Gachagua nĩorotete mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ kũmwehereria ũrangĩri, ũndũ ũrĩa ũraiga mũtũrĩre wake na bamĩrĩ yake hatĩka-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua na atongoria angĩ a mwena wa mũng'ethanĩro no mokĩrĩire thirikari nĩ kũguoyohia arĩa marokĩrĩra thirikari, agĩkũmithia thirikari nĩ kwenda gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma kũigĩũterwo. Igongona rĩa ica ikuhĩ kũharaganio ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ekinyĩtie kanitha-inĩ wa PCA Kasarani East Parish, rĩu Gachagua akĩorota mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ gũtheremia ngũĩ. Kũhĩtũkĩra irũa, Gachagua augĩte ona thengia wa Kanja gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũmũgitĩra na bamĩrĩ yake,
Kanja niwe ukoretwo akirugamirira ciiko cia Gahiha na ekinaĩ magongona-inĩ maria ekinyia. Gachagua nĩ aheanĩte mĩhiano ĩigana ĩrĩa atharĩkĩirwo kwa muhiano hindi ya mathiko mwena wa Limuru mwaka muhituku na ica ikuhĩ kanitha-inĩ ũcio wa PCA kũrĩa atharĩkĩirwo nĩ nyanake. Rĩu Gachagua nĩ oritie munene wa borithi aikie ngono arĩa maratheremia haro, oho aheo ũgitĩri mĩcemanio-inĩ yake na mũingĩ eta mũtongoria, aheo ũgitĩri na ihenya ũrĩa kwahoteka. Munene wa borithi atige kũingĩrĩra mĩcemanio ya thayũ na mũingĩ, maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgaceru NIS na honge ingĩ cia ũgitĩri matige kũmũrũmĩrĩra hamwe na family yake, na ho mũciĩ wake na indo ciake irangĩrwo. 2010 Constitution where freedom of expression is enshrined, freedom of right to life is enshrined, and we cannot take lesser. So tunataka kusema serikali kupitia IG, do your work, shika wale watu ambayo wanafanya hayo mabaya. Ihinda-inĩ o rĩu marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Machakos, Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũgeria gũkiria mũingĩ na atongoria angĩ na njĩra ya kũmaguoyohia. Kalonzo agĩkomithia ciĩko cia kũguoyohia Gachagua. Being impeached does not mean you can't go to church. Being impeached cannot say that we will never go and be prayed for. So what happened in Mwiki in a PCA church a week or so ago? The idea, in fact, they could have committed murder inside the church. Hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times, watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Gachagua ndanatigithia kwagira kiene igeria rĩa atongoria amwe thirikari-inĩ rĩa kũhoreria kanitha na njĩra ya gũtwara mũhothi, mĩario yake ĩkĩrongoreria mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi ũrĩa wĩrĩga gũtwara mũhothi wa ciringi milioni 2 kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndio kanisa ya PCA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji. Huyu Sudi amepatiwa milioni 2 peleka kanisani ili watu watulie. Ni madharau, si madharau? Let us respect the church and let us honor the altar. Hamwe noguo atongoria aya no manyitĩrĩire kwĩhanda kwa mwena wa mũng'ethanĩro arĩkwarĩra mũbango ũrĩa ũgatigĩrĩra President William Ruto ndakanaiũkia gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya nzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, ikijia hapo jikoni ndio na chora maneno. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Nina furaha